Gukoragwo na urugari wa mwanya kuri arimi a macani riria bonathi ciumira, no riu urugari wa mwaka uyu wahota guthie thi thutha wa gutuika maciaro ma mwaka uyu ni mongererekete na uguo magakunderia thoko yamo. Riria thoko ya kundera icungagiriria KTDA kugurirwo macani ma arimi na thogora wa thi, na uguo no taguo bonathi ciukaga ciinini kuri murimi. Ugaruruku uyu ukirarakira arimi a Uthaya kaunti ya Nyeri. Nirio twatuite tukiro tuingaingi ni ndua kilo 80 riu ngode atuite kilo 1000 na riu mahe na tubeca tunini no na riu ndingihota gukabathiri uria ndirai naguo haria kabere tondu ndeiraga ni hindi ngugiteithika mangiaga kuongerera no tukohore macani tondu riri ndakiheo icio niguo mwaka ucio ndetuthire tutuothe ndigo itari kindu tamaka tutigagwo tutari kindu ugatura urimitie riu ugatiga maku ugathie kurimia. Mwaka muthiru bonathi cia macani hari o kilo yaimaga ciringi 57 no riu murimi ekwamukira ciringi 47 o ari thutha wa kilo kuguithia thogora na ciringi 10. Riu mahete na 47 ri na hindu ingi mahete na 40 na 57 ri matia kihitiria koguo ndirendaga maheo na 57 matuheage na kindu matakaguithia nigetha mundu agika ithabu riake ri agagikaga akimenyaga kweri ithabu riakwa ritikagwa. Bonathi ici ni cia gatagati ka mweri wa 7 mwaka muthiru na mweri wa 6 mwaka uyu, ona gutuika mwaka muthiru dimandi ya macani yari iguru. Tugete tuona bonathi uria tukuriho hindi ingi twiciria ati tugwika kani kugwa makani gwikatia. Mweri umwe muthiru muikariri gite wa ruhonge rwa KTDA ni ahetaga ceneni arimi ati matikerigirire gukenio ni moimirira ma bonathi cia mwaka uyu tondu ithei cia macani icugire kuri na wigi wa macani umite mene itiganite ya bururi. Mwaka muthiru arimi mainukirie bonathi ya muigana wa ciringi bilioni 57. Arimi a Kericho na Bomet ario mafokerire kigina kinene kia bilioni 12. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Wanjiku wa Kimani.